mutukanio mwega muno wa mukira nyimbo nyingi we kuma githagia thainya na ndagika 10 guthiu nginya thainya na nuthu twacoka twegiria mundu gwitwo John Praise wa Weru ni muini uikaine muno guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona nja wa itoka cio bũrũri wa Kenya aingĩ makamwenda ni tondu wa style yake ya uini you know na tukowa umuthi niwe mugeni witu thiini wa Njata TV wa mbere gucokeria ngatho ni guthi na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ Ngai arokũrathima na gwĩke wega ogĩkũririkanagia mũtukanio ũcio mwega muno wanengererio ni Finest Entertainment DJ Ranjos the Kingdom's finest kawagithaka gotako riu tutigarĩtie oro thikũ nini muno thikũ mũgwanja nigetha tukorwo tukiruguria Finest Entertainment DJs area ina Finest Records rodumwe na Finest DJs thukuru wotho mithani uhoro wigie DJ School of Music no uhoro wigie kurecord nyimbo ni haria Blue Springs Renaissance no yotkite ya tariki mũgwanja mweri uyu wa turaingira mweri uyu turaingira tukawingira Monday mweri wa 10 na kigoco ni kimata muno aini makinya makiru matogoretio ni Jimmy Gate Masika Evelyn Wanjiru Modi Shot Babana aini aria wendete muno David Wanda orodomwe na kigoco kimuruto shiro wa GP Lois K Martin wa Daneti Betty wa Masharia Anwar Lawrence katakatika aini age aige ona John Praise wa Weru nyaga kurwo kuingira nere mweri ya Jomoshina ni 50 ugo niyogoka no katena dukanae kwaga gete gucokeria ngatho thina mbere gukuru kinyandikira woni wako tuko wa umuthi thiini wa direct itu turenda ku condemn kana gukirira na ciugo cinoritu muno urowegie uragani na njira ya Kenya muguthinjwo kwa ciana cia airetu agene sisters aito agene our mothers you know agene our friends kana our colleagues utuko wa umuthi turenda gukirira njuragano icio na ciugo ndito uria kungihotakeka orundume ukihega motaro airetu aito utuko wa umuthi ndomereri yaku ni 0701 17171717 nyandikira kana thiini wa Njata TV official kuria mwena wa Facebook Betty wa Masharia ona kana kuria kwa DJ Ranjos no mbere ya ngurahira mugeni witu tuko wa umuthi ririkana oro thiini wa tafaro ya Shangarana ni tukoragwo tugitabura gicigo kia Obunge no tuko wa umuthi tugutabura gicigo kia Obunge kiri thiini wa county ya Muranga county gicigo kia Obunge gigwitwo Mathioya kana constituency egwetwo Mathioya adwa Korea ward egwetwo Gitugi adwa ward egwetwo Keru adwa ward egwetwo Kamasharia mugaitheke muno tuko wa umuthi inywe ne nywe twatabura thiini wa tafara ya Shangarana aikari agicigo kia Obunge kia Mathioya thiini wa county ya Muranga ward ya Gitugi ward ya Keru ward ya Kamasharia matura macio nego magweta dai no breda John Praise yes karibu sana asante uko very smart in maroon wow thank you hii mwadhani ya gwikite wega brother tika gucokia na thiini urakihocia niki okoro jafanie kite magegania ri reke ndurire ciothe cione wega wa Ngai yes no guo ni gukuri mwadhani ya gwikite wega mali niguo gudi kurigeti uhana uguo gwiciria thutha uyu ri Jehova ni akuririkanite itagwo riri ona ndrakona six pack mwena uyu ungi cubes and six packs shatukana uguo katari Ngai karibu sana thiini wa Njata TV tukwirigite ta hihi maybe mwaka ni muthiru kumurika guko tuge ni mieri ganona almost a year haya karibu sana twina gikeno kingi muno ni gukorwo twinawe thiini wa Njata TV tuko wa umuthi na tondu ndikwenda kuria mathari na ndikwenda gugute ngurari na gitio muno ngwenda we introduce officially no geithie murereri wow mwiroreri wa Njata TV karibu sana thengio muno ni kuhe kanya gaka Betty nigetha ngorwo ndi guku kugo mwiroreri wa Njata TV karibu sana nigetha tukorwo twi hamwe tukorwo kiaraniria tukimenyana ona ningi tukigocithia Ngai hamwe amina ona kuongezia tia ndongiriganirwo ni lugha ya mama na lazima iwe amen yes kwanyu kwerwa tena mwatukiria ki gwitu ni kwega biu ona ni nguthiete kuo muthenya ni ku ndatinda kakwanyu ereko ko wathi masoka haitu juja ni hetagwo Juja farm turarita go mwireri
Mwireri. Ni kunyuma ndina my dad. Akuni wende wetio wega. Yo kabisa. Juja Farm kwina thayo. Kwina thayo muingi tiga no rukungu nyonire ruingi. No otherwise adume na thayo piu. Niguo. Yes. Karibu sana. Gikombe kia nduvia no dratigende kirathondekwo. Oguo we horera we ha utuko wa umuthi ni tondu wa mwiro na we mwiro rikiuria ongiothe ungienda kuria John Praise utuko wa umuthi no kuro ukimuria na nigukorwo ngithoma ndumiriri yaku o tugithiega na mbere John Praise no nyende utuguturie akapera nyimbo cia kushiga no guo unyitiranio guo nigetha tutwike akurathimwo na tuthianie twike indu kimwe wow kabisa nyambiririe na rwimbo Nima dona 900 and something and 50,000 signature 1,000 views then wa YouTube utigaretie views nini muno uringe mita rukigutha mita kagenya gwikite wega thutha uyu wi aima hai twende kazi basi Dari kuduweruini kudugutare mwehoko kudukumugutare maikana irio cia kuria ndainyirire kiregiaga mwehoko gutora muoyo ni undu wa ng'aragu na nyota nene agikuo githegei waku koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwehokeku maitho mamwĩrĩ mũna njerekeire gũthira ukire Jehova kidudurira githima ithegei waku koragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwehokeku maitho mamwĩrĩ mũna njerekeire gũthira ukire Jehova kidudurira githima ndanyitĩtwo ngaikio kĩara-inĩ nĩ ngoma ndageria gwĩthukia ngaigua ndirĩ na hinya wagwikura minyororo-ini ya mehia tiga nitha cia Ngai ndingĩra inaruru ukai muni uria Ngai witu wekaga riria we arenda kunania unene wake ukaninyua thĩ nĩguo mũkũrũmũrĩra ati ni Jehova we mwene utikire nikio nguga gumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nikio nguga gumonogoci-inĩ ciaku we ujikihire mageni makugegania amen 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 we murathime na mururi thank you na keo gya kutigia kwiyugithia kana kiria wonaga muini agietherera gya kuni original I bless God for you na ni waina wega muno John Praise na wahana to kunyenderia gwe no ndiagura tha ici dakwira no uri ugura Iragora, me I'm not a fear buyer. Me I'm not a fear buyer. Anyway, karibu sana. Thank you. John Praise, winaga wega muno na nitokete kirathimo hori andu aingi. Ningimenya John Praise ndakumenyire thutha wa gucemania na rwimbo rwaku thini wa Facebook. Hendo rutiakinyitia ngona kindu ngirigeri ugo views. Andũ makinyirwo ni rwimbo ru. Agaicio no agweta nyingi. Na hindi yo ndendagira namba yaku thini wa Facebook gandika na ngikuhurira thimu so many years back na hari ukinyite I'm a witness of what God can do kana uria Ngai witu angika no utanambiria macio mothe mawini wa John Praise andu ngene makoi andu ngene manaigwa ngumo yaku muno na ni ugutuherugano rwaku tondu ni njono ruraihu no tende kumenya ati John Praise akuria itura ririku akuritia atia unini wake wahanaga atia wow John Praise wambere nyambiririe na ritwa riria rigibande-ini jitagwo John Mwangi wa Waweru ni mwasi kuria base juikaine ta mwasi mtaani Juja Farm sasa yes goriri itura riu ria Juja Farm itura okay kuwetagwo Juja Farm no itura riu rinyewe ritagwo mwireri ngurire ciaria kwa ni kuma rio na riu nderetwo ta mwana ciana uria ciereragwo tene o gicagi no na muturire wa gicagi uria ukoragwo hana koguo Nikuradeka no niku imagine ruga kishaka uga gicagi I'm trying to create it in my mind uria ndahanaga mwana ukirereirwo kundu gutari kwego ugu kwina mathina maingi ma wagi wa besha wagi wa irio
wagi wa all the basic ndukambiriria haha kurire kana tumendere tondu ndaiga maitho ni mambia guka so na kwale na rukungu bado you know that atmosphere it was so pathetic then tondu no ithungu ni kiega tondu no igwere kwalerwo ni riwa ukalerwo ni riwa rika hurunje rukungu arafu riu ugakorwo uriona you know urio mwarire ginya muhuko hende yo kirato nduri rukungu rabi hari gukara ine kamuira ginya rucire ruria raihu I know so gikurite uguo githomera cukuru witagwo Mwireri Primary School kundu twathomithagio ni mwarimu wetagwo no ndirikane ginya head teacher wakwa etagwo Mr. Wanyenji umuririkanaga na headmaster Mr. Wanyenji ndumuririkanaga ati kenjugwe muririkana na handu agunyaga haho uguo haho gurugu ajegeke and wakiri muturire muritu we wa thina gukorwo ukiaga ginya the very basic things irio na guo wakora ni daruku fiu you know that kind of a life yes haya ukirikia primary school ndendete githomo muno by the way I was amongst the but dakire average student aria materagwo matia hitukaga muno na matiguaga muno makoragwo haya tagateini uguo yeah kuguo no thiini wakwa ni ndoya ati ni nyendete githomo tondu ginya ndarikia high school ndarikia primary school ni ndari na kioneki gia guthii high school njega kuguo dia perform ile ati uria ungirwo ati ningiathire thukuru no dia kigwite muno uguo gugite ndari average student gigithie thukuru itagwo Juja Farm Secondary kundu I used to walk some kilometers wewe from mushie ginya riu thukuru kilometers tanyiheire kindu 18 kilometers yes okay twathie maguru okay dia kiri nyiki ni kwari na anake ngina andu angi makiumaga ona harai hugukira kungira so nitumaniriirie rugendo ruru rwa miaka na rutiari ruhuthu tondu no wakinyaga rimwe ukona ginya ni wingakirwo thukuru because of fees wa imagine riu wainuka ukire rushine tene ucoke mushie o rushine ru tondu twakiingatagwo rushine before the classes started wakora mudotari ngoro neneri he was supposed to give up but I didn't ndokwire ngoro ndagire na mbere haya ndeto ni tugucoka hau hawarikia high school no mbere ya tukinyi hau John Praise kuhidwa na kutuwe taigongona kuri kwa ngoma tuire tu ndukagwida thina yes demo ni yes demo ni muno ri ndramya rugano ndwendete muno rukihutio ni njui no ni rukumireria mundu imagine yes demo ni muno ri my mom he maundu maingi muno ageragira tondu I was born as I'm the first born in my family kugo my mom ni andikitwo mawira maingi ni arutite mawira maingi muno nigetha so that she can bring me up kugo wira kuria rutaga wira kwa hindi na ni gwathirio guo gugikorwo wikorwo na maundu matari mega and ngikora ati ni ndahithio na ngiaga for quite some time kuringana uria weragwo thutha-ini yes kuringana uria my mom akinjiraga ngiaga for some time kugo ngicoka ngigwa ati kuringana uria nderirwo ni kuhithwo ndahithitwo ni uhindi so that they can sacrifice me and it was not so good kugo ne hatika iho Ngai agereirie uguo na giumira gionekana yes tunekia mane ngwendaga tugwete hau nigetha umiririe murori na menyo na wini waku na hari umite one thing I know is that bego ya Ngai ri mundu wothe wina bego ya Ngai andu ithuothe tukoragwo tumbitwo na muhiano wa Ngai but there is that one thing odosio unique Ngai akoragwo ekirite thiina waku and hindire yothe wina kiheo gyo tungata let me talk about a ministry yo tungata thiina wa nyimbo it be ni nyimbo kana ni uhunjia andu acio ni makoragwo makigerera maundu maingi maritu muno ngoma ni ageragia kuma snatch nigetha matikarutire Ngai wira but what we are always assured of ni ati ona twagerera macio maritu nuga mbeu ya Ngai ndiumaga and
mundu wothe wina undu wa Ngai thiini wake ndari hindi angiurira atarutite wira ucio. Amen. Haya, fast forward riu choke ndariki high school wathire kuambiriria maisha. Well, maisha makwa reke njuge ndarikia thukuru ri ndathire itura ritagwo Rwai kuo ndaumire rukungu-ini ngithie rukungu-ini. I was in Rwai, we were in Rwai actually. Na tukiona uria gukoragwo kuhana kuo ndathire itura ritagwo Kamuru kuo ni kuo ndathire o matho tu ona ndiamenya kuria ndirathi actually ni mundu wa jiteire kawira when I was very desperate for work, just something to keep me going. Ngithie Rwai itura ritagwo Ng'ondu. Ndathie kuu ri ngiruta wira wa warimu. Aya Nithomithitie tondu nindakwira ni ndiagwaga thukuru. Babuthagia preparatory, academy, public. I was teaching an academy, Okoni academy hutia. Yes. No, undu uria wa magegania ni ati. Wathomithagi subject iriku? I used to teach ndathomithagia Githweri. Okay. Swahili. Kindu itahota na. Basi mwalimu. Nilikuwa mwalimu wa Swahili, Class what? I was teaching class from class 6 to class 7. Githweri gia class 6 na class 7 Githweri wekiho tight. Very tight. Yes. Githweri gitari na itheru. Kiswahili sanifu. Nikio kia tamthilia. Kinacho msamiati. So nikio kia na riri. Ulitena mashairi ubeti wa kwanza, mshororo wa pili. Actually ona aruto wadirikani aruto aria ndathomithagia ri. Medete muno kwanza twakinya hau ha mashairi. Because I used to thauti yakwa ne motivator muno ginya ku master ke. Kai thauti yako na magata kiria. Shairi tugaga ya Seremara. Seremara nimefika kurudisha sitataka kile ninachokitaka hakika wakielewa. Wewe. Arutho maigua thauti iyo. Makoragwo mbere muno. Yes. Mshororo wa pili katika ubeti wa kwanza. Mizani. Githomithia. No, wenda kuga atiriri beti ati ona korone ndathomithagia ndari mwalimu ndari mwalimu ritwa. I used to work very hard tondu nindendete ngoro yakwa ni yendete ciana muno. Kuguo ni ndamathomithagia nderutaga wira ucio ti ati ni tondu wa mbeca iria ndarihagwo. Tondu mbeca iria ndarihagwo ciari nini muno ndageragia kugaya ikarema. I was being paid actually 5,000. Ngithana hendere kwino wacokire guthii wira wa kwendia ya ngaitanda ngaite. Yes. Kuma hau ri ni ndacokire uria mwanake akoragwo na megutha wiragwo haria ikagio kihwegwaga. Yes, kuguo ndauma hau ri ni ndathire ngiandikwo wira handu haria Rwai Center riu ngiandikwo wira wa kwendia furnitures. Actually hatuire ndandikitwo ni ndimwitaga my mom because she really, apart from gukorwo ni nyandikite wira ri, she really used to mentor me. Etagwo Esther Kabiru, akoragwo na children's home haria Rwai Kamuru. No, the reverend. She's a reverend. Reverend Esther Kabiru. No, bishop. I think the boy. Yeah, ucio ni wanyandikire wira na ngikorwo ndina platform njega ya gu serve Ngai na tondu nona wira wa warimu hakiri ciaku ikoragwo ikomete he arutwo rwendo makirathi wa thibao-ini kana waumire wira-ini wa kwendia itando githii kirathi. Ndaumire kirathi ngithii kwendia ite. Ndio mucara ni wongerereka ni kuongerereka at least karingirie mwaba at least ni ndahota ku manage riri ni ndona ngi travel ngona fare guthii na gucoka na ngona tubesha tunini wetwa gwika a little bit of savings. So well ngigikara hau ni njokageria that lady ngatho muno, my mom, because she really mentored me na niwe wanyumagereria kinjiraga niwe wahotire ku establish na ku recognize we kuria gicagire gutiri mundu wa recognize ati ni ndiraina wega. They all knew that dina thauti no matiwe tondu family itu gutiri mundu uri waina kana akaiguika ati ni aiguikite kana akagia na dalili cia kuhana tangigwiriria nginya murango wa guti mundu wa kiria cuma gutiri
koguo nini ni ndaiguikaga ndina kiheo but nigukorwo matia andu acio matiahotaga ku recognize whatever that I have that matiamenyaga ati undu uyu no umukane ukorwo wi kindu kiega kana ikorwo such a big ministry koguo my mom niwe wahotire ku establish etagwo Esther oberie kwina wegicagi ndambiririe kuina ndegicagi guthondeka nginya wa ndindi ngainaga nayo ya nona kimukefe giki kia paint gathondeka ya to strings to mauthi kana manyira ndainaga uguo hingite maitho uguo ngaigua ngoro yakwa ne yagira ndahanaga Daudi nona Daudi uria akoragwo hana used to it was a passion it's something that ndwendete na ngoro yake uguo nie kuina ndambiririe gukiina tene no hari itakoretwo ndina enough thank you yes haya nito kugira thini wa wini tumenyerere wambiririe kuina na makinya mario kinyete thini wa wini oro nduma mwiro tukirugurugia rwimbo rwa John Praise agikondo wa weru kana John Praise ena rwimbo rweru mono ruthaka rwetu ndeithia gukwenda tutana kinya hauri tucoke thutha hanini tucoke thutha fiu na jitekire tu ugano rwa kuturohutie tondu wana ciana ni na ngaigua ni very important ungekana na ithu nigetha mwiro ria tu can encourage John Praise kuhindi endaga akiritwo tairi endaga ko ushinu ure muisha sinagwo ure muisha atageragia wemo akahorwo mwiro ria rithikiriria this is very serious urogetegeria muishi hure muishi ucoke ekirwo gitairi kiria asokia mudi oguo ahianyida na mundu ahete what was happening kwari ndire kwino karugano ko ne karitu onako na you are amongst the lucky people that I've shared with tondo ona digiriri kana I think we were talking about something guciana ko on handu na hamwe thini wa nyumba cio memerekia na ni wega mwirori aigwe rugano uria ngai ekaga yes ni de munini re I think I was in class 8 gwito ni tuyo ni undu wa mahiu guka witu ni ari mahiu maingi hede o mari maingi koguo kwi hede gwakinyite gukagia na ngaragu nene muno jangwa ya kwaga nyeki ya ng'ombe so my grandfather akiona ng'ombe ciake itigukua koguo uria kire ni anengerire ng'ombe ni anengerire mathai neho ndui mathai matikaraga handu hamwe mathia kuria kwina nyeki so aki-employ mathai nigetha mamureithirie ng'ombe icio nyeki yacoka gwitu mageka atia ng'ombe igacoka so ng'ombe icio ciatwarirwo ona ni ithuĩ twatwarire actually tumire kuma Juja Farm aria moe Juja Farm twaringiriire rũĩ hau rwitagwo Ndarugu tugithie tugikira pio kundu gwitagwo kwa Ng'ang'a wa Rabani tugithie pio na ku tugikira tugituikania tugikinya Thika ko itura ritagwo Kang'oki Kang'oki ri ni itura riho ria twitwo ni ta Kiara so machine menini ti meingi muno but despite gukorwo machine menini ri ni gukoragwo na andu ingi na andu ingi ni aria makoragwo mari refi hindi yo so dikio kan ni ria kigarurukire kana ri gicenje ndu maundu ni macenjagia so rimwe ri tugitwara ng'ombe na tugicoka kuguo ni twathia gucirora twathia gucirora regularly rimwe gathie kana my grandpa gathie no grandpa githie ri twandameka gathie nake yes no he muthenya umwe mucii gwitu kwari na get together na gwituika guka witu ni kunduma thie Kang'oki kau nigetha ngire ng'ondu ya guthinjirwo ageni aria magiukaga ndathie ri there's mundu ria twanete ng'ombe ri dikimenya kana dimenyaga wega kana ari mu mathai tondu ni igwa Gikuyu etagwo Rasta mundurume cio ndathie ri ngimwira nini ndatumwo ne guka tondu hindi yo communication ya thimu nderi so popular gikiuga ndatumwo ne guka negerwo ng'ondu ina ona ni twamiui ng'ondu twamitaga kinus twamitaga kinuthia so gwete kiniuro dikiwe guka kiria giatumite ituguo but no igwa kwinya kwi ng'ombe cie maritwa tugito kwari ng'ombe etagwo Lois ona gwitu ni twari na ng'ombe ya grade etagwo wa Karo na gacauka twagetaga Karo so gigitumwo
niwe kuka witu ni getha thie ngagire what happened is that macharia ri mundu cio ndari na migendere miega ni kaine ni andu acio ndari mwega kugo andu itura riu kugo akijira tiriri he akijira we ndegwitikira njoke mucii tondu ni arenda kuonana na my grandpa akijira we ni we gutwara mburi iyo nigetha kiatia remember gukite na muithikiri kugo ekirire mburi muithikiri-ini na agikatia so atathiete ri he mburi cio hetwo handu mburi cio ndiamenyete kana ciari cia ruru rwao ino tondu ciagitukanite na ciao ng'ombe citu ciatukanite na ciao na mburi the same kuguo he mburi cio hetwo handu akijira atiriri ohora mburi iria nigetha cirianire hamwe na ici tondu ni citu na ari kiugo agikatia agithie kuguo ri ni ndatigirwo hau ngiruta mburi ri ngigiciria njohore tondu ni ngirirwo njiki atia njohore ngithie kuinamirira uguo ngiohore mburi ya mbere tondu ciari ithatu ri I remember ciari ithatu ngithie kuohora ya mbere ri ndaiguire ihiga ria hitukira mwena uyu rikihituka haha uguo ritiahutirie rikihituka haha uguo kuguo ngithie kwihugura ri ndakorirwo ni ringi rikinyenja haha uguo no ngirora haha uguo hena kaundu ihiga riu riahitukire haha ngicoka kwihugura mwena uyu ngiri ngiona andu angi maumite na mbere so it was a mob justice ya arume nyanake ciari ndiu ciakoretwo ciokite riu gutharikira cikiuga ati ndi muici and you know uria mukaga manegenete riu ngirigu kana ni kura ngura what I did ndaturirie marungi ya moko iguru ngiuga ni ndiri muici but matienda kuigua no igua ni ariu matienda kuigua ngihurwo haro itari njega utari wahurwo guo ndiri ndaigua ona rimwe ni njiguaga ciega imwe ciakwa muciarehire wale mwari kuma hindio so ngikihurwo we ni anake acio matiari na tha tondu maningagwo mundu kirie nakio amwe mari na mahiga ni ndirikanaga hena no ibete na ndungimenya anyway I can't okay ndethikiriria kuma hau ri nigu ndaiguire mwiri ucio no aregera he mundu ndirikanaga nginya warutire gambuti cio ikoragwo ci nyumu muno ndikui kana cigikoci cia wira uriku he mundu wanguthire nayo mugongo na ngeigua ona mahiga maria nguhuragwo namo ti maritu uguo ni kaha ndaringitwo wega so haroyo ni a njikirire kiha muno tondu ndaririkana gutiri undu njikite na ndiri muici wa mbere giona gikuona maitho reke tukuhihi ukihurwo ni hakinye handu gikiro tairi ni hakinyire handu ngigituika ati ni gwikirwo tairi tondu o marona muici and remember Betty that the previous day ndaigua doka rucini tondu ndakinyire rucini kindu tha 4 ri niguo ndakikinyire thika kuma gwitu ndaumite tene muno ndaumite kindu around 6 no ndaumite kindu 5 nigetha nginye thika by tha 4 tondu noigua ndakiraga na muithikiri so ni ndaiguite karugano ati he mundu wacinitwo ni kuiya the previous day ndaigua karugano kau and actually ni ndahotire tondu noigua mathaa macio no tene thigari rimwe cietwo ni tuika reluctant kugira mundu mucine kuguo ni ndonire nginya thigari cigirite mundu mwiri wa mundu ucio uria wari muhu kuguo ri hakiri ciakwa ri ciahurire andu aya marenda kunjura na nema that was the intention menda kunjuraga tondu mati understandaga kiria giatumire njohore mburi ciao maugaga ndirenda kuiya to them I was a thief kuguo mahurire matari na tha na mahurire na nia ya kungonia nigetha njike atia okwa gwe ogekiro tairi so gekiro tairi gikiigua nyana kemwe mwana kemwe leo tuko kazi hata jana tulikuwa job kuguo niguo ni machine ite mundu ungi undu ria Ngai ekire hau Betty
ona ndihotaga kumenya ni uria ngukwirite ati mbeu ya Ngai watigetie okomudio muguguo nindekiritwo tairi na maguta magaitiririo around me kugo ndatigetie o mundu mwe wina gathigara tondu makiria refi aikie jakane kana mundu mwe wina gifiriti ekioguo jakane. But by the grace of God ni hari mundu rumwe muwokire na umenye mareko guothe angi makihuraga kugo ndirekirwo tairi na no ndirahurwo hena angi maraita maguta, you know, it was na huritwo ruginya ngaremwo ni kurira gakira, you know, ngaremwo ni kwiyuriria. So he muthuri umwe wokire agiuka kirega nani akiuga uyu muti kumuhura ringi na mwakorwo ni mukumuhura mwambiririe na mwamuraga murage tondu uyu ti muici agikokomera uguo rekei tumuhe gutugwitu tumuthikiririe na tondu andu aya ni arefi muthuri akugubire kana yukomera kana kirugama kana okire ki nona nie ne gomete thi kugo okire ona mundu urenda kunguthari agoka haria, you know, whatever that he has onake ni ahurirwo muno no mamuhuraga makini target no we karugama akauga rekei tumuthikiririe timu citondu ndakirio kamwana kanini, you know, I was very small boy ona gwicirio na hakiri ciao ni cingiahotire kumera ni ndingiahotire kuya na tena korwo ni ndaiyaga mburi ona ingiakiire ndware ku ngoma mbite gwetha tungata wako kuma. Yes, kugo ri muthuri ucio kireka nani and agituika riu niwe we sacrifice riu no urahuru ithenya riakwa no ndarahuru ati tondu ni ndige matiganite nani maramuhura makienda kunginyira kugo ri ni makihorerire thutha wa kuona muthuri ucio ri rutira ani muthuri wari mukuru we ngigithikiririo ngimera uria gwagithiete ngimera ni ndiri muici mburi cingwiritwo njohore gwiritwo njohore ni uria tunete mburi ici atureithirie ni ndiumite ona ndiri wa guku nini gutumitwo magitigana nani na dauma hau reke ngwire beti ona ndiahotire gwikondu because ni uria ndagonetio na I was bleeding kugo dauma hau ndathire ngigwa handu I don't know whether I lost my conscience gikoma giukira gikora andu maspiritete na gikora ona tai radio iru yatigirwo ro hau and people went to their businesses no ndahotire kuyerethera nikitakwire. Ivegai wako koragwo nani DJ Ranjo zeke tunageria rwimbo tuthumirie ro hanini ni rugano rwa kihemu na rurito muno rwa muturire wa John Praise Waweru nitugucokereria ndugathie kuraihu.